Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. O haria hothe uranyitanira na ithuĩ uri nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba kĩa Jehova. Haha nĩho tũraugire tũrĩũkaga nĩgetha tũgacemania na Ngai witũ. O tũrĩa acemanagia na andũ acio arĩa marĩ na hau kabere, nĩ magĩa na ihinda rĩrĩa macemanagia na Ngai wao, makarutwo, makarĩrio kũrĩa marabatara gũkorwo magĩkorektwo magatuĩka agũkorektwo. Na ithuĩ nĩkĩo tũratuire matua nĩ tũrĩcemanagia thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova nigetha tuigue ũrĩa Jehova arenda na ithuĩ, nigetha tuigue ũrĩa aratũrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kana tuigue ũrĩa arenda na mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai twaraheo goci. Niĩ ngũtwarithagia thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtuamba kĩa Jehova, njĩtagwo Grace Wanjiru wa Macharia, na makĩria mothe nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwathani Ngai twaraheo goci. Ndenda tũhoe nigetha twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho ona tũgagũtia mũno Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ ti-itherũ gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũrĩa wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ Mũrungu witũ na matu-inĩ Ngai kĩngĩringithanio nawe kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario baba matu-inĩ mahinda marĩ mothe nja matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ kũnyiha tũranyiha nyana cia baba matu-inĩ kĩgongona kĩa mũmĩraho gĩa mega Mũrungu wa Isiraeli, tukihera mawĩhia na mawaganu maitũ mothe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ mothe marĩa twĩ na tũtoe kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai marĩa tũngĩkorwo twarĩtĩra tũnĩo twitũ Mũrungu wa Isiraeli, tukaigua na matũ maitũ Mũrungu wa Isiraeli, tukona na maitho maitũ Mũrungu wa Isiraeli, tugathugunda na ngoro citũ ona meciria, tukahutia na moko maitũ ona tugakinyanga na magũrũ maitũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya kũrekerwo ona gũthario nĩwe. We ũthuthuragia ngoro citũ na meciria, thuthuria ngoro citũ mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na kũngĩkinyanĩra kwĩna ũndũ ũngĩcukĩra Mũrungu ũngĩtwĩcukĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kũgerera thakame ya Mũrungu Jesu Kristo ũraitĩkire mũtharaba-inĩ kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũthambio ona gũthario nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe kĩgongona kĩega ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩria baba matu-inĩ tabarĩra ĩno ya mũthenya wa mũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai. Twetie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ Mũrungu wa Isiraeli, no twacoka kũrĩ kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ waku Mũrungu wa Isiraeli. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrahoya kũrutwo nĩwe, tũrahoya kwarĩrio nĩwe Mũrungu wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩwe ũthagathagĩte ngoro citũ Mũrungu wa Isiraeli mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma, nigetha tuigue kumana na kũrĩ na tuigue baba matu-inĩ kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai ũrĩa ũrenda kumana na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Nĩ ndĩgũcokeria ngatho na ngakũra thengiũ kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai. Nĩ wa wĩ baba matu-inĩ kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, ona no wa ũtanyĩte kĩgongona kĩa manya matu-inĩ Ngai, na nĩkĩo twĩhaha mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho ona ngagũtia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ mĩbango yothe Mũrungu wa Isiraeli ĩkoragwo moko-inĩ maku nja matu-inĩ Ngai. Ithuĩ nĩ ũkũbanga tũbangaga kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, no we nĩwe ũkinyanagĩria kĩgongona kĩega nja matu-inĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ngakũra thengiũ Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV o harĩa hothe aratwĩrorera kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai. Nĩ tũratigania na mũthenya wa ira kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na ngagĩa na mwĩhoko atĩ nĩ ũmarĩithĩtie na ũkamamenyera kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai, ona nĩ ũmekĩte wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, na makĩria mahinda ma tũkoretwo tũgĩcemania thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ gĩkĩ gĩaku nja matu-inĩ Ngai, nĩgetha tuigue baba matu-inĩ kumana na kũrĩa kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai, ona nĩgetha tũkũre kĩroho kũgerera mũthingi-inĩ wa kiugo gĩaku Mũrungu wa Isiraeli. Twakĩhoya kũrutwo nĩwe Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, mĩaraho mega nĩ twainivite roho waku mũtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nja matu-inĩ Ngai. Nĩ tũgũtirio ndono mo tũngĩhota gwĩka tarĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli, no nĩwe tũretaga gĩkeno na ithaa rĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ twaregana na confusion yothe ũcio mũru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matu-inĩ Ngai. Roho wothe mũru ũtũmagwo kana ũgaikio Mũrungu wa Isiraeli wa kũwataki andũ aku Mũrungu wa Isiraeli, ona wa kũnyita macini kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matu-inĩ Ngai. Twaũkanja na twagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria thakame ya Mũrungu Jesu Kristo thĩinĩ wa studio ĩno
kigongona kia muci wa matine ngai ndaria thakame ya Jesu Kristo Mũrungu wa Israeli igũrũ rĩgiĩ macini ciothe tũkũhũthĩra mũthenya wa matine ngai ona ndaria thakame ya Jesu Kristo Mũrungu wa Israeli matine ngai igũrũ rĩa producer ona igũrũ rĩa camera person Mũrungu wa Israeli matine ngai ndamarigicina nĩ turia thakame ya Jesu Kristo na ndamecira igũrũ makua kwa roho mũtheru kigongona kia matine ngai ndukareke monekane nĩ cio mũrũ kigongona kia matine ngai no twagũthaitha wĩgocithie tabarĩra-inĩ Mũrungu wa Israeli matine ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twagũtia na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru nĩ ciondo wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtigu Mũrungu wa matine ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhona twacokia ngatho amen amen amen. ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamateithĩrĩirie
mendanithie Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ tha ciaku Jehova cigũtherera Mwathani Ngai tũheo ũgooci mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa mwanya mũno ũrĩa Ngai atũgomanithia thĩinĩ wa gĩtĩũmba-inĩ kĩa Jehova nĩgetha tũigue ũrĩa enda kwaranĩria na ngoro citũ mĩaraho mĩega kana tũigue kĩrĩa aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrore maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere kwambĩrĩria oro hau ĩmwe Athamaki wa mbere kwambĩrĩria oro hau ĩmwe we na Biblia ya Gĩthũngũ nĩ 1 Kings chapter 13 from verse 1 na nĩ ngũthoma maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩ
Na rĩrĩ kũu Betheli gũgĩũka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova, nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agacine ũbumba. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova, akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ Jehova oigĩte ũũ, kana nĩ gagaciarwo ka mbarĩ ya Daudi, nako gagetwo Josia, na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai ama matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũgĩru, o arĩa macinagĩra ũbumba igũrũ rĩaku kamarute igongona, namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku. Na akĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio, akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova na akĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio, akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgwatũkanga, naguo mũhu ũrĩa wĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke thĩ. Na gũgĩkinya atĩ Jeroboamu mũthamaki aigua ũhoro ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩirie kĩgongona kĩu kĩarĩ o kũu Betheli na mũgambo mũnene-rĩ, agĩtambũrũkia guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu, akiugaga atĩrĩ, mũnyitei. Na kuo guoko kũu gwake atambũrũkĩirie gũgĩkĩũma, akĩremwo nĩ gũcoka gũgũthuna. Mwathani Ngai twaheo goci. Haha nĩ tũrona hena ndungata ya Ngai ĩrĩa yatũmwo itũra rĩu rĩrĩ rĩa Betheli nĩ Ngai, nĩgetha athi thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai akore mũthamaki wetagwo Jeroboamu arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai akĩruta magongona. No magongona marĩa arutagĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ-rĩ, kana igongona rĩrĩ arutaga-rĩ, rĩtiarĩ rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Na nĩ kuona onete atĩ mũndũ ũyũ nĩ arongoragia mĩhianano kana nĩ arongoragia Ngai ingĩ, na Jehova hĩndĩ ĩrĩa acũthĩrĩirie arĩ matu-inĩ-rĩ, nĩ aringirwo nĩ tha nĩ ũndũ wa kuona wĩra ũrĩa arutagĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, na agĩtũma ndungata yake kana agĩtũma mũnabii wake nĩgetha athi akari na mũthamaki ũgwĩtwo Jeroboamu nĩ kũrũgama arũgamĩte kĩgongona-inĩ. O tũrĩa mũthenya ũmũthĩ harĩ ũndũ ũmwe ngoragwo ngĩra andũ ũhoro wa kĩgongona. Kĩgongona nĩ kĩohoraga, kana kĩgongona nĩ gĩkoragwo na hinya wakĩo, kana kĩgongona nĩ gĩkoragwo na ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa mwanya mũno. No Jeroboamu arũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai akĩruta magongona kana akĩhoya Ngai ingĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩhoera Ngai, no aruta wĩra akĩruta magongona matagĩrĩire mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Na ngwenda wĩcirie mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgongona. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene chapter 20 nĩ handĩkĩtwo ũhoro. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu nĩ ũkuona ũrĩa kĩgongona atĩ kũngĩkagĩa mbara mwĩ kĩgongona-inĩ kana kũgĩe na ũhoro ũcio wa rũhiũ rwa njora-rĩ, nĩ tondũ kĩgongona-inĩ kĩu nĩho Ngai atũrĩte ahoeirwo, kana nĩho ahoyagĩrwo-rĩ, nĩagoka na nĩakarũa mbara ĩyo yanyu. Na kana arĩa magoka thĩinĩ wa kĩgongona marĩ arwaru nĩ makamũkĩra ũhonio. Arĩa magoka thĩinĩ wa kĩgongona nĩ magakorwo marĩ ohore ciĩho cia mĩthemba yothe. Ũguo kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Kana Ngai hĩndĩ ĩrĩa akakĩamũra ũhoro wa kĩgongona kana nĩgetha agĩthondeka nĩgetha kũgĩe na kĩgongona-rĩ, nĩ amenyaga atĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake nĩkuo andũ marĩthiaga mena matitikĩte mĩrigo mĩritũ na magatuĩka kuohorwo. Nĩ amenyaga atĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake-rĩ, nĩkuo andũ marĩthiaga marumĩtwo kana kwĩna ũhoro ũcio wa hinya wa irumi na makohorerwo kuo. Ũguo kĩgongona kĩarĩ kĩa mwanya mũno, na nĩ kĩarĩ na hinya warĩ wa mwanya mũno, na nĩkĩo atũmire ndungata ĩno yake kana mũnabii mwanake ũyũ mũndũ mwĩthĩ athi thĩinĩ wa kĩgongona nĩgetha arie na Jeroboamu, nĩ tondũ magongona marĩa arutagĩra Ngai kwa ihinda rĩu matiarĩ metĩkĩrĩku. Mwathani Ngai witũ aheo goci. No hĩndĩ ĩrĩa
munabii wa Ngai atumirwo ni Ngai kana riria athire thiini wa kigongona ri riria aririe ciugo icio tondu niakorire akiruta agicinira ubumba thiini wa nyumba ya Ngai Mwathani Ngai tuheo goci riria amukorire nake na mugambo munene ni undu iguru rigi ndumiriri iria Ngai amutumite nayo ri Jeroboam ndoire ndumiriri iyo uria kwagiriire kana ndamiyukirie ta ndumiriri umite kwi Ngai Mwathani Ngai tuheo goci na riria mundu uyu anirire mugambo munene kana munabii wa Ngai anirire mugambo munene ri Jeroboam akiuga ati mundu ucio wa Ngai anyitwo na riria atamburukirie guoko gwake ri gugituika gwa koma Mwathani Ngai tuheo goci Jeroboam ari thiini wa kigongona niku arutagira magongona ma Ngai cia Bali nake ndungata ino ya Ngai kana munabii wa Ngai waikiririo maguta ri nake aririe ciugo ici ario thiini wa kigongona kia Ngai Mwathani Ngai tuheo goci tukona ati Jeroboam roho uria wari thiini wake ri ndwari roho wa Ngai no roho uria wari na munabii mundu munini kana munabii mundu mwithi ri wari roho waumite na kuri Ngai na ni Ngai wa mutumite na ndumiriri yama na yari njagiriru ni tondu hindi iria Jeroboam atamburukirie guoko gwake nigetha onanirie nigetha Jeroboam nigetha munabii atuike wa kunyitwo ri guoko kuu gwake gukiuma Mwathani Ngai tuheo goci na ngakenera Ngai muno ni tondu mandiko marauga atiriri akiuga atiri munyitei na kuo guoko kuu gwake atamburukirie gukiuma akiremwo ni gucoka guguthuna Mwathani Ngai tuheo goci atiriria atamburukirie guoko akiheana instruction gucia tondu ari muthamaki ri niari na thigari nyingi kana niari na andu jeshi nene muno iri amurigicirie ni to maita maingi mundu ari muthamaki kana wanakorwo ari muthamaki matikoragwo mari handu mariki ni makoragwo maigitwo security ni maigirwo security ya kumagitira kana ya kugaciriria ugitiri na noguo nake muthamaki Jeroboam ri onake ni ari na security kana andu arĩa mamuigagira security arĩa maturaga mamuthiũrũrũkĩirie nigetha ndakone ũru ni tondu makoragwo maigitwo hau nigetha kumenyera muthamaki ndakone ũru kana gutikage ona ũngĩgeria gukinyira muthamaki ukoragwo ri undu muritu muno ndungihota kumukinyira ni undu wa security iria akoragwo aigirwo na niguo erire andu acio security yake ya security kana jeshi ciake manyite mundu uyu wa Ngai Mwathani Ngai tuheo goci ndumiriri ino yukite kuma kuri Ngai na nigukanio akanagio akiheo wani ni undu wa undu uria ekaga thiini wa kigongona kia Ngai ri ndwari mwagiriru mbere ya maitho ma Ngai na mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri nake muthamaki ndacokire gucoka kuhota guguthuna onakio kigongona kiu gigiatukanga naguo muhu ugiitika thi umite kigongona-ini kiu ota uria kimenyithia giatarie kuu kionanitio na uhoro wa Jehova ni mundu ucio wa Ngai Mwathani Ngai tuheo goci ndumiriri ino yareheirwo Jeroboam kana ndumiriri ino yarehetwo thiini wa kigongona kia Ngai ri hindi iria muthamaki ahuthirie ndungata ino ya Ngai kana atire matua ma kunyitithia mundu uyu wa Ngai ri kigongona ni undu wa ndumiriri nigetha mundu uyu amenye kana yari rubber stamp ni ta kuhura muhuri ati ndumiriri iria mundu uyu wa Ngai akurehete ri yuma ndumiriri nginyaniru kana kumite thiini wa giti-ini kia unene Mwathani Ngai tuheo goci rimwe ni turehagirwo ndumiriri na hihi mumurorari wakwa wi haria hothio riri maybe wanareherwo ndumiriri kana wanaheo ndumiriri ingi cianahinga na ingi cianaga kuhinga na hindi ciothe urareherwo ndumiriri ri ni ubatie gukoragwo ugitega matu maku muno nigetha umenye kana ndumiriri iyo yumite kuri Ngai kana ndumiriri iyo yumite kundu kuriku yumite mwena uriku ni tondu rimwe ni gukoragwo na heho cia mucukani na ndiye kana murori wakwa ni wataukwo ati hena ona rimwe ni tuigua migambo ugakorwo ndurakurana kana ucio ni mugambo wa Ngai kana ucio ni mugambo wa Saitani na rimwe ni turehagirwo ndumiriri igakorwo ingi ciumanite na kuri Ngai ingi cigakorwo ciumanite na kuri andu no ino ni tuona kindu kia mbere yari ndumiriri yaumite kuri Ngai ni tondu hindi ya Jeroboam augire mundu ucio wa Ngai anyitwo ri ndumiriri iria arehete ri ikihinga oro hindi iyo tondu arehete ndumiriri ati kigongona kiu ni gigwatukanga na ni giatukangire immediately ni tondu ndumiriri na yaumite kuri Ngai ndumite kuri mundu uyu wa Ngai ndiari ndumiriri yake no yari ndumiriri yaumite kuma giti-ini kia unene na mandiko ma Ngai makauga atiriri nake muthamaki agicoka akira mundu ucio wa Ngai atiri ta thaithira Jehova Ngai waku jitikirike niwe na uhoere niguo guoko gwakwa kunjokerere
nĩ areherwo ndũmĩrĩri na nĩ akombete kũhũthia mũndũ ũyũ wa Ngai na akagakũna akahũthia ndũmĩrĩri tondũ ndathikĩrĩirie ndũmĩrĩri naugire mũndũ ũcio wa Ngai anyitwo no hĩndĩ ĩrĩa guoko kũu kuomire na ndũmĩrĩri ĩrĩa yatũmĩtwo kana ĩrĩa Ngai atũmanĩte ĩgĩtuĩka ya kũhinga-rĩ akĩra mũndũ ũyũ wa Ngai amũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai nĩgetha amũiguĩre na nĩgetha guoko kũu gwake gũtuĩke gwa gũcokana na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩthaitha Jehova na kuo guoko kwa mũthamaki gũkĩmũcokerera. Mwathani Ngai tũheo goci. Ĩno ti itherũ yarĩ ndungata ya Ngai nĩ tondũ Jehova nĩwe watũmire guoko kwa mũthamaki gũtuĩke gwa kũũma no ndungata ĩno ya Ngai nĩ yathaithire Ngai mũno nĩgetha mũthamaki acokererwo nĩ guoko gwake na rĩrĩa athaithire Ngai guoko gwake gũtuĩka gwa kũmũcokerera. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndiũ kana wanekora handũ hatĩka-inĩ kana wanekora handũ hena mũthenya ũmwe njĩrĩgĩte gũkorwo thiĩte Gĩthũra thĩinĩ wa Gĩthũra ikia 45 na ngĩkora andũ me handũ makĩaragia ũguo no hĩndĩ ĩrĩa maragia gwĩtuĩka nĩ kuma na mũnabii no nĩ akwĩraga andũ atĩ no ametĩrie mwaki kana no amekĩre maũndũ matiganĩte. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo hĩndĩ ciothe hĩndĩ waigua ndũmĩrĩri kana wareherwo ndũmĩrĩri gĩaga na roho wa gũkũra na ũkamenya kana ndũmĩrĩri ĩno yumĩte kwĩ Ngai kana yumĩte kũrĩ mũndũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ mũndũ wothe umanĩte na kũrĩ Ngai ndangĩkũrehere ndũmĩrĩri ya mbara kana ndangĩkũhoera maũndũ moru mekĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana ndangĩkũhoera ũcemanie na mũtino kana ũndũ ũngĩ o wothe mũru. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo hĩndĩ ciothe wareherwo ndũmĩrĩri ti ciothe twamũkagĩra na ti ciothe tutikanagia nacio nĩ tondũ igĩro cikorwo ciumĩte kũrĩ andũ. Mwathani Ngai tũheo goci. No nĩ tũgũthaitha Ngai nĩgetha tũteithie atĩ ndũmĩrĩri iria tũrĩamũkagĩra kana ndũmĩrĩri iria cirĩtũkoraga-rĩ cigakoragwo nĩ iria ciumanĩte na kũrĩ we no ti cia kumana na kũrĩ andũ. Kwĩna riboti nyingĩ mũno citũkinyagĩrĩra ingĩ citikoragwo ciumĩte kũrĩ Ngai no cikoragwo ciumĩtie kũrĩ andũ na njĩra ĩmwe ya gũkũrana atĩ mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa Ngai-rĩ nderire mũthamaki atĩ ũkwendaga niĩ njikio njera na nĩkĩo guoko gwaku gwatuĩka gwa kũũma kana ũkwendaga nyone ũru nĩkĩo guoko gwaku kuoma kana amũthekerere. Ndamũthekereire no nĩ ahingire ihũa rĩrĩa mũndũ ũyũ mũthamaki amũhoire atĩ amũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai. Ũguo nĩ amba akũrana atĩ mũndũ ũyũ ti itherũ au nĩ ndungata ya Ngai na ndũmĩrĩri ĩrĩa arehe-rĩ yumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ nake mũthamaki agĩkĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ ũka tũinũke mũciĩ ũkanogoke na nĩ ngũkũhe ndũhĩ. Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩra mũthamaki atĩrĩ ona ingĩkorwo nĩ nuthu ya indo iria irĩ mũciĩ waku ũkũhe-rĩ ndingĩtonyania nawe kuo ona kana ndĩe irio kana nyue maĩ kũndũ gũkũ nĩ gũkorwo ũguo nĩguo ndathirwo na uge wa Jehova ngĩrwo atĩrĩ ndũkanarĩe irio kuo ona kana ũnyue maĩ ona kana ũcokere njĩra ĩrĩa wagereire. Tondũ ũcio agĩkĩgera njĩra ĩngĩ na ndacokire njĩra ĩrĩa agereire agĩthiĩ Bethi-Eli. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndakwĩra ũhoro wa gũkũrana ndungata cia Ngai iria cirĩ thĩinĩ-inĩ citũmĩtwo nĩ Ngai kana arĩa agwĩtũma. Reke hũthĩre kiugo ũhoro wa gwĩtũma. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ amwathĩte akĩmũtũma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa ya Bethi-Eli-rĩ nĩ amũhete mũkana kana akamũhe wani akamwĩra atĩrĩrĩ wathi kũndũ kũrĩa-rĩ ndũkarĩe kĩndũ ona kana ũnyue. Mwathani Ngai tũheo goci. Ithuĩ nĩ maita maigana Ngai aratwĩra mũtikagere njĩra ĩno no tũkaga gũthikĩria mũgambo wake. Nĩ maita maigana tũrarĩrio nĩ tũgarũrĩre mĩthiĩre itũ tũkaga kũgarũrĩra. Nĩ maita maigana tũrakanio tũtige kĩndũ mũna nĩ tũthikagĩrĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩera mũthamaki atĩ ndangĩthiĩ kwa mũthamaki ndangĩrĩa irio kwa mũthamaki na ndangĩnyua ona kana aheo ona angĩmũhe ũtonga kana nuthu ya indo ciake-rĩ ndangĩciamũkĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Matukũ maya tũrĩ nĩ matukũ mena ruo mũno na nĩ matukũ mena mbara nene mũno nĩ tondũ nĩ marĩa marathĩtwo thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai atĩ namo matukũ macio ma marigĩrĩrio-rĩ nĩ gũgoka anabii a mathaara arĩa makarathaga ũhoro na rĩtwa rĩakwa
no matigake ndugako endumereria imanite tindumereria imanite na kuri Ngai mwathani Ngai tuheo goci ni maita maigana turathi kundu tukahenio kana ni kundu kuigana ate turaigwa ndumereri ka tukaigwa ti kwina munabii handu tugathie ugetio indo ciaku angi makaenda gukora matigwo matari kindu ni tondu ni matwarire ndungatare ya Ngai kana ni matwarire mundu ureta ndungata ya Ngai no ndarahunjia na kiugo kia Ngai mwathani Ngai tuheo goci no mundu ni amwira ati na kono amuhe nuthio tonga wake uguo haha akiera muthamaki akiaga tama ya gukorwo na batara indo cia muthamaki mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotuteithia thiini wa miturire turatura kana thiini wa tungatira turatungatira Ngai naguo twage tama thiini witu mwathani Ngai tuheo goci na tugiaga tama thiini witu utungatira turatungatira Ngai naguo kana maundu maria turikaga ri ni mari twikaga makugocithia Ngai ni tondu mundu uyu wa Ngai ni athitwo wega muno ni Ngai atendekarie kundu kuu na ndakanywe nginya mai ma kundu kuu mwathani Ngai tuheo goci na ndagacokere no he kindu kimwe mundu wekire ni agire ugi wa Ngai ni tondu ti thiri ciothe kana ti maundu mothe Ngai akwiguuririe uthiaga ukiraga andu mwathani Ngai tuheo goci mangi ni umenye na ngoro yaku nokire ni tondu ahukia airoto ni aingi muno mwathani Ngai tuheo goci Yusufu arendirio Misiri ni ario a nyina ni tondu wa kindu gietwo kiroto mwathani Ngai tuheo goci ona ekora gukorwo maybe hena ndumiriri uhetwo ni Ngai kana hena ndumiriri wana heo ni Ngai no cikaga gukinyanira ni tondu wa guthi kuyanika kana ni undu wa gucia na andu aria ureta arataku kana gacia ona andu angi matagiriire magatuika aguciunanga kana akuhukia kiria gi thiini waku mwathani Ngai tuheo goci mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri na riri kou Bethi-Eli ni gwaturite munabii muthuri mukuru nake mundu umwe wa ariu ake agithi akimuhe uhoro wa maundu macio mothe mekitwo ni mundu ucio wa Ngai kou Bethi-Eli muthenya ucio ona cio ciugo iria oigire akiaria na muthamaki ri ariu ake magicihe ithe wao mwathani Ngai tuheo goci Kareke tutokere muhari uyu wa 11 mandiko ma Ngai maruga atiriri na riri kou Bethi-Eli ni gwaturite munabii muthuri mukuru nake mundu umwe wa ariu ake agithie akimuhe uhoro wa maundu macio mothe mekitwo ni mundu ucio wa Ngai kou Bethi-Eli muthenya ucio ona cio ciugo iria oigire akiaria na muthamaki ri ariu ake magicihe ithe wao mwathani Ngai tuheo goci ndakorwo ndakwira atiriri munabii uyu mundu mwithiri ni agire ugi wa Ngai kana he handu atarikirie kana kumathia kuri Ngai ni tondu maundu maya mothe augire ri kana maundu maria ekire thiini wa kigongona ri ni kwari na munabii wari thiini wa itura riri ya Bethi-Eli na ariu ake magikorwo mari thiini wa kigongona na makionera maria mundu maria munabii mundu mwithi kana munabii mwanake ekire thiini wa kigongona mwathani Ngai tuheo goci na makinyita maundu macio magicoka makioya magithi magitwara ithe wao mwathani Ngai tuheo goci ni maita maigana wanaria maundu maku kana ukera mundu gacira na mundu kioneki kiria wina kio no agathi gugitwara kundu kungi kana agathi gukihukia twakorwo tuna thiini wa muhari ucio wa kenda na wa 10 tuga atiriri ni aritwo ni Ngai ati ndakarie kundu kuu na ndakanyue na ndagacokera njira ri akugerete uguo ucio ni wari undu angiigire thiini wa ngoro yake na ndakamenyie mundu wothe ni maita maigana twaragirio ni Ngai no tukaga kuiga undu ucio thiini witu tugathi tugaciana andu aria angi undu ucio gatuika wa gukinya muthia mwathani Ngai tuheo goci ni maita maigana wanabanga kwambiriria biashara no ni tondu ni waciire kioneki giaku na mundu ungi agathi ona kana ni wa prayer party na kana ni whoever gutire mundu matuko maya ungihoka no we hakire Ngai ore wiki ni tondu Ngai ni wotangi guconorithia na hindi ria watwara thiri yaku hari Jehova ugakorwo ni ta sure bet ati ino ndaminengere Ngai uguo ndingimeigua na mundu ungi kana undu ucio ndingiwigua handu hangi kana Ngai ndangihukia mwathani Ngai tuheo goci na haha niho turire andu aingi ni tuhetwo iheo mwanya no iheo ni tuhetwo ri tuthiaga tukanira na kou kana tuthiaga tugaciana arata itu cigatuika cia gutinio mwathani Ngai tuheo goci
Ngai arotuteithia tugie na ugi wa gukurana na Ngai arotuteithia tugie na ugi wa Ngai ni tondu ni twagite ugi wa Ngai na nikirona ona andu maturaga mariraga ni tondu wona wa gukora mundu ari muini na nyambiriirie woini no ni wakinyira handu ugituika wa gukinya muthia hari undu mwekolago njui kirathimo giothe kiumanite na kuri Ngai gitikorwo gigia season gikorwo gigia forever and ever. Mwathani Ngai tuheo goci na kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kieha kana maithori uguo kiria giothe kiumanite na kuri Ngai ni gia kuriro nginya ni njiarwa na njiaro cigoka. Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu akoragwo ari Ngai mwihokeku na ari Ngai mutugi na Ngai tahana mundu wa muhuro wa riua ati no akuhe kindu kana ati no ericukwo. Mwathani Ngai tuheo goci rekei tuikirie ro hanini na tugicokereria tuthi na mbere. Direka goria teta
ngũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo andũ arĩa tũraciana nao maũndũ maitũ kana andũ arĩa tũkoragwo ona tũkĩra maũndũ ma mĩtũrĩre itũ ona kana andũ arĩa tũkoragwo tũgĩciana ũhoro wa ũtungata witũ kana o ũndũ wothe tũngĩkorwo tũgĩka na twakorwo nĩgetha tũthiĩ break twakorwo twathoma mũhari wa 11 na nĩngũcokera maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ kũu Bethi-Eli nĩ gwatũrĩte mũnabii mũthuri mũkũrũ nake mũndũ ũmwe wa ariũ ake agĩthiĩ akĩmũhe ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai kũu Bethi-Eli mũthenya ũcio ona ciugo iria oigire akĩaria na mũthamaki ariũ ake magĩcihe ithe wao Mwathani Ngai tũheo goci atĩ hĩndĩ ĩno mũndũ ũyũ wa Ngai athire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai atware ndũmĩrĩri ĩrĩa Jehova amũtũmĩte nayo kũrĩ mũthamaki ũgwĩtwo Jeroboamu thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu kana gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathikĩrĩirie ndũmĩrĩri kana monire maũndũ marĩa mũnabii mũndũ mũnini ekire nĩ kwarĩ na ariũ marĩ a mũthamaki warĩ mũndũ mũkũrũ watũrĩte thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Bethi-Eli nao magĩthiĩ makĩmũhe ũhoro makĩmũkinyĩria ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai eka kana maũndũ marĩa eka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Mwathani Ngai tũheo goci nĩ andũ aigana makoragwo marĩ akinyia ũhoro a mũtũrĩre waku ndiũ kana wanekora thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ũgaciana mũndũ thiri ciaku kana ũgaciana mũndũ ũndũ waku wothe ũgacoka nake mũndũ ũcio agathiĩ kũũtwarĩra andũ angĩ ũkĩmũhe hihi nĩ kũmũhoya ũkũmũheaga ũteithio kana ũkũmwĩraga nĩ tondũ nĩ mwarĩ wa thoguo kana mũrũ wa thoguo nĩgetha mũnyitanĩre nake ihoya-inĩ kana ũkũmwĩraga ũmuoete ta mũrata kana ũmuoete o ũndũ ũrĩa wothe ũngĩoya mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe no ũhoro ũcio agatuĩka a gũkinyĩria andũ angĩ ũgacokaga kũũigua ona rĩngĩ ũgakoraga andũ magĩkuonanĩrĩria atĩ rora mũndũ ũrĩa kana cũthĩrĩria ng'ania ekirie ũndũ fulani kana ona wamuona ũguo tĩaga gwake ngamatũraga marũa na mũthuri wake gwake gũtũraga ũũ kana ona wamuona ũrĩa tua nĩ arĩ mbeca ona ndakoragwo kĩndũ no nĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi nĩ waciĩire ũndũ ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩcĩya na ũgĩcĩya na mũndũ ũtagĩrĩire Mwathani Ngai tũheo goci ũguo nĩ kwarĩ na ariũ a mũnabii mũndũ ũyũ mũkũrũ marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maiguire ndũmĩrĩri ya Jehova na makĩyonera na maitho mao ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ega kũringana na ũrĩa Ngai amũtũmĩte Mwathani Ngai tũheo goci na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ nake ithe wao agĩkĩmoria atĩrĩ agereire njĩra ĩrĩkũ nao ariũ acio ake magĩkorwo nĩ monete njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai agerete o ũcio woimĩte Juda Mwathani Ngai tũheo goci atĩ mũndũ ũyũ wa Ngai aumĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Juda na gũgĩkorwo ariũ a mũnabii mũndũ ũyũ mũkũrũ nĩ monire njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai agera Mwathani Ngai tũheo goci na nĩ ndakorwo ndakwĩra hau kabere atĩ kĩoneki gĩaku ndũkanakĩhe mũndũ kana kwĩna maũndũ mangĩ makoragwo mabatiĩ gũkorwo marĩ mathiri mũno marĩa ũbatiĩ gũkorwo nĩ kũmenya na ngoro yaku no gakira Mwathani Ngai tũheo goci no mũndũ ũyũ wa Ngai kana mũnabii mũndũ ũyũ mũthĩrĩ nĩ ambire kĩra mũthamaki atĩ nĩ erirwo wa mbere ndakarĩe na ndakanyue thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Bethi-Eli na akĩrwo njĩra ĩrĩa akũgerete ndagacokere njĩra ĩyo Mwathani Ngai tũheo goci na wanake a mũnabii mũndũ ũyũ mũkũrũ nĩ mamenyire ũguo nĩ mamenyire njĩra ĩrĩa okĩire ona ĩrĩa acokagĩra Mwathani Ngai tũheo goci na rĩrĩa makinyĩirie ithe wao ũhoro nake ithe akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ mwamenya njĩra ĩrĩa agerera nao magĩkorwo nĩ mamenyete njĩra ĩrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai agerete Mwathani Ngai tũheo goci nĩ maita maigana tũrera andũ cioneki citũ na tũkamera nginya the source maybe ũrenda kwambĩrĩria kabiacara na nĩ wĩrĩte mũrata waku kana mũndũ ũcio ũngĩ harĩa ũgũthiĩ kũruta mbeca Mwathani Ngai tũheo goci no ũndũ ũcio ũkaga gũkinyanĩra nĩ tondũ kũrĩ makinyaga mbere kana kũrĩ mathiaga mbere magacoka ũgĩcoka gũkinya ũgakora maũndũ maku nĩ maharaganire Mwathani Ngai tũheo goci kana nĩ maita maigana tũbangaga ũhoro wa thabarĩ tarĩu hena ũndũ ũkoretwo wĩ so common andũ gũkorwo makĩhũthĩra mĩtambo kana makĩhũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo mahinda maya ndeke njuge nĩ kũhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tarĩu okorwo nĩ ũndũ wa kũheo mwana kana andũ ma expectĩte mwana rĩu wonaga
mundu arehura mbica ari murito cigekiro thiini wa social media ona agithikinya thiini wa guthi maternity kana guthi haria athi kuhero mwana ri ukona we are posting all this ati no ndramenya ati gatagati-ini ka maundu macio mothe ureka ri tikira mundu ukwendagira maundu mega na tikira mundu ukenaire kirathimo kiu giaku ti mundu wothe urakenerera kati mundu wothe urakenio ni ndu uria ureka ona thibitari iria urathie tukaposti kinya thibitari iria turathie na ngiona matire na hinya na uhoti wa guthi thibitari ingi turathie no ni tondu ni tupostire ri kana ni twikire maundu tweyatwa ni ka maundu maitu ri ugicoka gukinya kuria ni andu igana na unduirerie kana unjire unyandikire thiini wa mwena wa YouTube kana wa Facebook ni andu igana turona mundu ni araingira maternity no akauma atari na kihako kirathimo kiumite kwi Ngai no ni tondu ni ukania gitwene kia public kana ni ukania kirehe tuthatitie biashara citu kana tugathatia ona iko citu mwathani Ngai tuheo goci ithe nĩ ya gucia no andu aria uracia nao ri ti andu marakwendera maundu mega kati andu maragwiciria meciria mega undu wothe ukubanga mandiko ma Ngai matwiraga atiriri commit all your plans unto me and I'm going to establish them ati mubango wothe urabanga twaunengera mbere ya Ngai ri ni aritumaga utuika wa gukinyanira na niyo mundu mukuru ri akiuria ariu wake kana ni mamenyire njira ria mundu uyu wa Ngai ageraga mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri nake agikira ariu ake atiri ta ndandikirai ndigiri yakwa magikimutandikira ndigiri yake nake akimihaica agikirumirira mundu ucio wa Ngai akimukora aikarite thi gitina-ini kia mugathi akimoria ati niwe mundu wa Ngai uria waimire Juda mwathani Ngai tuheo goci muthamaki mundu mukuru ni akinyirwo ni ndumiriri ati thiini wa itura riria Bethiel kigongona-ini kia Ngai ri ni kuma kana thiini wa kigongona kiu kiahoyagirwo ngai icio cia Baali ri ni kuma na mundu wa Ngai na nieka 1 2 3 4 mwathani Ngai tuheo goci nake ni atua matua makurumira mundu uyu wa Ngai mwathani Ngai tuheo goci ni maita maigana turabanga maundu maitu makaga gukinyanira ni tondu ni makinyire mbere kana tho ciaku ni cikinyire mbere yaku mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotuteithia na nigetha maundu maria mothe tureka ri tukamaneanaga mbere-ini ya Ngai no ti mbere-ini cia andu mwathani Ngai tuheo goci mundu uyu wa Ngai ni atandikirwo ndigiri na ni athie kora mundu uyu wa Ngai tareke tuone agwika akwira mundu wa Ngai nake akimuria atiri niwe mundu wa Ngai uria waimire Juda nake akiuga atiri ni nie mwathani Ngai tuheo goci ngurire hetu maundu tungi utabati gukorwo ukiigira na ngoro wambie menye atiriri gitumi kira mundu giatuma mundu uyu anjuri kana ni mundu wa Ngai uria waimire Juda ri kana kuria guothe ngikoumite ri tukagia na undu ucio wa gukurana kana tugataukwo maroho maria maturigiceirie kana mandu aria matuthiururukiire mwathani Ngai tuheo goci nake mundu ucio wa Ngai reke tuigue nake kimwira atia agikimwira ni nie agicoka akimwira atiri uka tuinuke mucii ukaria irio mwathani Ngai tuheo goci ni waigua anyitirwo ni maita maingi muno Reverend atwiraga uhoro wa wanda na ndimemenyagire muno uhoro wa nda ni tondu nda ni koragwo na element ni ungira kunyitwo ni mundu ri kana mundu angira gukunwa sana kindu giothe ura kindu gia kurio ri andu ni manyitagirwo nda-ini muno mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotuteithia nigetha tugie na uhoro wa gukurana rimwe ni tuigiranagia ati ni tondu ni uraigura ni handu ni pati tugekora maruga-ini mangi tugatokorwo ni tutegeirwo mitego ni undu wa irio iria ciario kundu kuu Ngai aratuteithia na twegukurana ni andu aingi muno manyiteirwo nda-ini na riko tuigana ni wega wa Ngai na tukinyiririe wega wake mwathani Ngai tuheo goci nake mundu uyu akizo akimucokeria kimwira atiriri nake akiuga atiri ndingihota gucokania nawe kana tutonyanie nyumba nawe ona ningi ri ndingirianira irio nawe kana nyue mai kundu guku ni gukorwo ni nderirwo na undu wa uge wa Jehova u ndukanarie irio kana unyue mai kuu ona kana uhundukire njira iria wathiririe mwathani Ngai tuheo goci ino yari ndungata yatumitwo ni Ngai
na agithi na agikinya ndumiriri ota uria Jehova amwathite. No hari undu umwe ndahotire gukorwo akimathia kirira kana kuria Jehova kana negi ni gukorwo agiciya na mundu ona umwe maundu maria eritwo. Tondu mundu uyu wa munabii mundu uyu mukururi nioka niamukora na niamwita nigetha mahundukanie nake gwake mucie nigetha mathi makarie na makanyuanire. Nake akimucokeria niari no horo wa kuga ndigucoka kana ndiguka no ndagatithie gikiria rugano hau. Mwathani Ngai tuheo goci. Tondu rimwe nitikoraga kwina andu moka kuhoya ndeto hari mundu kana magoka na njira ya wala muno makienda gukumenya makiria. Ngai arotuteithie tugie na roho wa gutaukwo nigetha tukamenyaga andu aya ri mundu aroka na njira ya wala kana aroka na njira ya ngungo nigetha akumenya makiria nigetha ahote gugucambicura kana nigetha ahote guguthukiria ritwa kana nigetha ahote guguthukiria mucie waku kana nigetha ahote guguthukiria biashara yaku kana o undu ungi o wothe. Mwathani Ngai tuheo goci. Uguo mundu uyu munabii mundu uyu munini ri nioka na niamura ndangithiania ni tondu hairo ndumiriri ni Jehova ati kundu kuria ndakari irio na ndakanyue. Mwathani Ngai tuheo goci. Tareke tu ni urekire nigukorwo ni nderirwo na undu wa uge wa Jehova o ndukanaria irio kana unyue mai kuu ona kana uhundukire njira iria wathia anjira atiri muhundure mucokanie nake gwaku mucie nigetha aria irio ona anyue mai no ni kumuhenia amuhenagia. Mwathani Ngai tuheo goci. Ndakwa tugie na horo wa guthaitha Ngai nigetha tugie na roho wa gukurana kana nigetha tutaukagwo njira iria andu angi moka nacio. Ni tondu munabii mundu uyu mukuru ri nioka niakora munabii mundu uyu munini na mwira atiriri no wambia menya atiriri munabii mundu uyu mwithi ri ni gutumwo atumitwo ni Jehova na maundu maya ni Ngai we mwene wa muri ndukari kundu kuria ona ndukanyue mai ma kundu kuu. Na haha ni hacoka ni hoka mundu ungi munabii mundu uyu mukuru amwira atiri ati ona ni munabii wa Ngai na ni Jehova unjariirie ati tuhunduke nawe ukaria irio no nyuma. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni maita maigana tuiguite mugambo wa Ngai no tugatuika andu akupuuza. Ni maita maigana Ngai aratwaririe gerai njira heno no tugakorwo tukirega kugerera ni tondu munabii mundu uyu munini ri we ni Ngai wa mutumite. No ni hoka mundu ungi na ni tuthikagiriria muno uhoro wa the second party kana third party. Mwathani Ngai tuheo goci. Mundu ni Ngai wa mutumire na ni Ngai wa mwariirie. No haha ni hoka mundu na mandiko ma Ngai maturaga thiini wa thaburi ya 118 muhari wa 8. Reke tuthome thaburi 118 muhari wa 8. Thaburi ya 118 muhari wa 8 tuigo mandiko ma Ngai maratwira atia. Maliko maugatire thiini wa thaburi 118 muhari wa 8 ni wega kurahira Jehova gukira kwihoka mundu. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati ni wega kwirahira Jehova gukira kwihoka mundu. Mundu ni Jehova wa Ngai wa mutumire na kimuhe ndumiriri na agitwira ndumiriri ota uria Jehova amwathite. No ni hoka mundu ungi ahuthira roho wa wala kana ahuthira roho wa maheni amuhenia. No gitumi niki gituma mundu uyu wa Ngai atike wa kuheneka ni tondu we nderaheire Jehova kana ndakoretwo kana akiaga gukorwo agite na the full trust kana kugia na horo cio wa kwihoka Ngai makiria akihoka mundu uyu. No mundu uyu ni njira amuhitithagia. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni tumenyagirirai maundu maria tureka o muthenya tutige kuuga ati ni tukehoka andu makehoka ciana makehoka thuri makehoka atumia tukehoka maundu matiganite tukaga kwihokera Ngai miturire itu kana tukaga kwihokera Ngai uturo witu. Mwathani Ngai tuheo goci. Tungithini wa ibuku ria Thimo 3 muhari wa 5 na wa 6. Thimo huburia na thini wa ibuku ria Proverbs kana Thimo 3 muhari wa 5 na wa 6 maliko ma Ngai marauga atiriri wewe thini wa wewe tunyitanire nawe haha ni Thimo 3 muhari wa 5 na wa 6 kana Proverbs 3
muhari wa 5 na 6 magai mandiko magai makauga atiriri ihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwitirania na mbiguiro yaku we mwene witikagire owe mithirini yaku yothe nacio njira ciaku niari kurumagirira. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko ma Ngai metharikiria ati twihokage Ngai na ngoro citu ciothe. Wihoke Ngai na ngoro yaku yothe, na kwihoka Ngai na ngoro yaku yothe ni kumwihokera maundu maku mothe. Rimwe ni ndutaga ndugamira horo wa kindu tugaga horo wa surrendering to God, kana kindu gitagwo total surrender. Rimwe ni tugaga that I surrender everything to God. No gakora mundu ucio ri ndehokeire Ngai maundu make, kana ni tukinyaga handu tukona ndihokete Ngai kinya handu hana, no kuma handu hana ngona Ngai tatangika. We normally limit God. Kana twikagira Ngai ndikana ngumete mihaka kana tunaga ati Ngai angikinya handu hana, no handu hana ndangikira. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko maratwiraga muno ati wihokage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwitirania na mbiguiro yaku we mwene. Mwathani Ngai tuheo goci. Lean not your own understanding. Utigage gwitirania na umenyo waku kana na ugi waku kana kuringana na uria meciria maku maragutwarithia. Rekei turani guthikagiria kuma kuri Ngai ati mwitikagire owe mithire-ini yaku yothe nacio njira ciaku niari kurumagirira. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati riria twitikira Ngai thiini wa miturire itu kana tukamwitikira thiini wa mithire itu ri nake niari rumanagirira na ithuĩ. Mwathani Ngai tuheo goci. Hindi ria Jehova arumanirira na ithuĩ ri tutigukora tugwite mitego-ini ya thu citu, kana tutigukora tugwite moko-ini ma andu aria oru, ona tutigukora tuingiranitie na maundu maria mataragocithia Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni tondu ni tumwitikireire thiini wa mithire-ini itu agakorwo niwe uratutereba kana niwe ndereba wa muturire itu. Mwathani Ngai tuheo goci. Rekei tutue Jehova Ngai muthenya wa umuthi ari we ndereba wa miturire itu. Rekei twihokere Ngai maundu maitu mothe. Rekei twihokere Ngai biashara citu. Rekei twihokere Ngai micii itu. Rekei twihokere Ngai maundu mothe maratureka ma o muthenya ri. Rekei twihokere Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Reke twikarie ro hanini na ngicokeria tuguthi na mbere na mandiko macio nigetha tuigue uria Ngai arenda kana uria Ngai aratwerera ho Ngai mutwararia muthenya wa umuthi. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa mata nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki
gathinekanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Tuirete muremi wa maundu maingi Njoino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba muria horo na iretu baba muriaga na ciana cia ngenge Iratoire ithite ngoro kiugo wa saitani Roho kakehingurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake Aria baba muria horo na iretu baba muriaga na ciana cia ngenge Aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ Oro nĩ moĩ merire matingĩtigana Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge Buleki twakorwo tuona uhoro wa munabii mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩrĩa akinyĩrire munabii mũndũ ũyũ mwĩthĩ kana ndungata ĩno ya Ngai nĩamũhenirie na akĩmwĩra atĩ we arĩ munabii wa Ngai na nĩngenera ho mũthari wa Ngai wamwarĩirie atĩ macokanie nake nĩgetha athi akarĩe na anyue Mwathani Ngai tũheo ũgooci nĩ maita maigana wapendwa tũkorete moko-inĩ ma andũ arĩa matagĩrĩire kana tugakora tukiheneka na maundu ma muhuro uyu wa riũa Mwathani Ngai tũheo ũgooci na nĩtwakorwo twathoma ũhoro wa thĩinĩ wa thaburi ya 3 mũhari wa 5 na wa 6 na nĩngũcokera ũhanini ũnjĩtĩkirie mwĩroreri witũ thĩinĩ wa thimo 3 mũhari wa 5 na wa 6 atĩ ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtirania na mbigũro yaku mwene mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra Mwathani Ngai tũheo rũciũ atĩ wona hokera Jehova maũndũ maku mothe kana wamũhokera njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra nĩ maũndũ maigana maku manahĩtana nĩ tondũ maybe nĩ wehokire ndungata ya Ngai kana nĩ wehokire mũndũ wokire ehananĩtie na rĩtwa rĩa Ngai kana nĩ wehokire mũndũ o wothe no ũgĩkora maybe rĩtwa rĩaku nĩ rĩathũka kana nĩ watuĩka wa gũcamba nĩ waconorithio itũra-inĩ rĩrĩa wĩikaraga atĩ na ndũngĩaria na mũndũ o wothe nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩathũkirio Mwathani Ngai tũheo ũgooci
nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno manekora hatĩka-inĩ ici, no ũndũ ũrĩa mwega no rakenia ngoro yakwa hwainĩ mwega rĩ nĩ ũhoro ũcio wa kwĩhoka Ngai o we wiki, ũkamwĩhokera maũndũ maku mothe, ũkamwĩhokera mũtũrĩre waku, ũkamwĩhokera biacara ciaku, ũkamwĩhokera mawĩra maku ona mũciĩ waku. Rekei tũtigage andũ a gũtuĩka atĩ tũrĩciaga maũndũ maitũ ona marĩa ma thiri kana tũmaũndũ tũrĩa tuona harĩa thĩinĩ mũno tũgaciaga na andũ angĩ. Mũndũ ngwĩciria, for me I believe nowadays friends they don't exist. Matukũ maya tũrĩ gũtikoragwo na arata. Mwathani Ngai twaragocwo. Na Ngai arotũteithia nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũkũrana atĩ mũrata waku reke tuo Ngai mũrata waku nĩ tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia, nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩra mathĩna maku mothe na ndũkamaigua na mũndũ ũngĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. No wehoka arata nĩ andũ aingĩ mũno managũithia. Wehoka ndungata cia Ngai nĩ andũ aingĩ mũno managwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩmehokire ndungata cia Ngai. Mwathani Ngai arotũteithia. Na we ũnyidoreire na maybe harĩa hothio rĩ we ndungata ya Ngai. Ngai arogũteithia ndũkanakorwo atĩ wanahĩtithia ng'ondu iria wehokeirwo nĩ Jehova ũcirĩithie ũgĩcierekeria njĩra citagĩrĩire mbere-inĩ ya maitho ma Ngai, kana ũgĩcihĩtithia njĩra cikiuma wega-inĩ wa Ngai cikĩambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ma ndũrĩrĩ. Ndũigĩtwo hau nĩgetha ũmahĩtithie, no wĩigĩtwo hau nĩgetha ũmonererie njĩra ya muoyo. Mwathani Ngai tũheo goci. No angĩ nĩ gũte marate, angĩ nĩ gũcionereria njĩra iria citagĩrĩire. Ngai arotũteithia. Ona angĩ nĩ metĩkĩririe mawaganu mekĩrwo nginya igongona-inĩ cia Ngai. Ngai arotũteithia na tũhoro wa gũkũrana. Ngai arotũteithia gũikara ta kwenda gwake na makĩria gũkinyĩra nginya-inĩ ciake. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai we nĩ Ngai wamũtũmĩte na nĩ Ngai wamwarĩirie. Na agĩkanio akĩrũo na wathi kũndũ kũrĩa nĩ angĩagĩrĩirwo nĩ kuoya kanya kana o ihinda athi mbere ya Ngai akamwĩra baba nĩma nĩ ũndũmire na nĩ nginyirie ndũmĩrĩri. Na haha nĩ ndareherwo riboti ĩngĩ ya kuma kũrĩ mũndũ anjĩra atĩ we nĩwe waria. I need your confirmation. Ngai witũ rĩkoragwo rĩ Ngai mwega na nĩ atũiguaga. Rĩrĩa wathi mbere yake ũkĩenda ũndũ fulani nĩ agũkinyagĩria, kana na angĩkorwo ti ihinda rĩkinyĩte rĩa gũkũnengereria rĩ nĩ there is a sign kana kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai agũkwarĩria nayo nĩgetha ũmenye ũndũ ũyũ nĩ mwagĩrĩru kana ũndũ ũyũ ti mwagĩrĩru. No mũndũ ũyũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa akorwo nĩ mũnabii mũndũ ũyũ mũkũrũ na mũndũ ũyũ muoroto wake warĩ wa kũmũhĩtithia njĩra, mũndũ ũyũ muoroto wake nĩgetha ũtungata ũrĩa wa mũndũ ũyũ mũnini ndũkanakinyanĩre, nĩkĩo arĩ hau mwanya-inĩ ũcio. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ maica maigana kwĩna andũ marũgamĩte mĩanya-inĩ nĩgetha ũndũ ũrĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanakinyanĩre, kana nĩgetha ũndũ ũrĩa Ngai akwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanakinyĩre mũthenya wa rũciũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ndĩrakũria just another day atĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ mahinda maya tũrĩ roho wa wĩiru wĩ igũrũ mũno, no nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya na andũ makaga gũkorwo magĩtaũkwo nĩgetha makũrane roho wa Ngai, na mũndũ agakũranaga hĩndĩ ĩrĩa roho wa wĩiru woka kũingĩra thĩinĩ waku. Mwathani Ngai tũheo goci. Kwĩna roho mũingĩ mũno wa wĩiru na nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩyandĩkĩte haha thithi atĩ niĩ na wanyona ũguo nĩ ngoragwo na roho wa wĩiru thĩinĩ wakwa. Angĩ makoragwo marĩ arata aitũ, tuona mehokera maũndũ maitũ, tuona ciana maũndũ maitũ, no magatuĩka ma gũkinya mũthia kana magatuĩka ma gũthiĩ na mbere nĩ tondũ twaciire na andũ arĩa matagĩrĩire kana twahoire ihoya na mũndũ na roho thĩinĩ wake ena roho wa wĩiru, ũndũ ũrĩa handũ ha gũkinyanĩra ũgĩthiĩ gũthũkania maũndũ makĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. Mũrereri wakwa nĩ maita maigana maũndũ maku managa gũkinyanĩra atĩ nĩ tondũ nĩ ũrarĩ na prayer partner handũ na mũrahoyaga nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩrũgame, no handũ ha kũrũgama no nĩ hĩndĩ kĩratuĩkire waci makĩria. Nĩ maita maigana wanokĩrĩrwo kwanyu wĩra-inĩ ũgathiĩ ũkĩragia prayer partner atĩ nĩ tũthaithe Ngai nĩgetha athamake, no ũgakora mũndũ ũcio maũndũ mathi mathũka ona rĩngĩ wekora nĩ wabutwo wĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ twĩkorete hatĩka-inĩ citiganĩte nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokera Ngai maũndũ maitũ kana kwaga kũmũrekereria mĩtũrĩre itũ nĩgetha mĩtwarithie na mbere. Mwathani Ngai tũheo goci. Mũnabii mũndũ mũnini arĩ na chance ya gũthiĩ mbere ya Ngai na orie Ngai kĩũria kana orie Ngai kana ũguo nderwo rĩ kana mũgambo ũcio ndaigua rĩ nĩ waku kana nĩ wa mũndũ. Mwathani Ngai tũheo goci.
na hindi mone ndiciragia the voice ira wiguaga ya mbere ikoragwo ya Ngai ni tondu voice ira aiguire ya mbere wona wathi itura riria ria Bethi erire ndukarie kundu kou ona ndukanyue na ndugacokire njira ria ukugereire ucio wari mugambo wa Ngai no ni hoka mugambo ungi wa mundu Mwathani Ngai tuheogoci hindi ciothe riria wekora hatikaini teno geragia gwathikira mugambo wa mbere ni tondu mugambo wa mbere ukoragwo umanite na kuri Ngai no maya mangi kana migambo eno ingi ikoragwo iya matuhu maguguteithia direction kana magutuma you lose focus Mwathani Ngai tuheogoci ni tondu mundu uyu wa Ngai kana mundu munabi mundu munini ri ni harucire the focus na mandiko ma Ngai magatwira atia ni uko ni erwa atiriri ni mundu wa Ngai ati macokani ni ni arerio ni Ngai nigetha mathi nake gwake akarie na nyue no ni kumuhenia amuhenagia mandiko ma Ngai magatwira ati thiini wa muharu 19 tondu ucio agicokania nake na akiria irio gwake mucii ona akinyua mai Mwathani Ngai tuheogoci Ngai niwe mutumire na amuhe mukana amura wona wathi kundu kuria ndukarie kana honyue Mwathani Ngai tuheogoci no ni athikiririe mugambo wa mundu uyu athikiririe mugambo wa munabi uyu ouma wa wara kana wa maheni acokania nake nathi aria na nyua ahagarara watho wa Ngai kana agarara mugambo wa Ngai uria Ngai amwaririe naguo Mwathani Ngai tuheogoci ni maita maigana Ngai anatwaria kana agatwita no tukagarara mugambo wake kana tukagarara uge wake ni tondu wa arata ni undu wa ciari tuka ni undu wa andu tuciaranirwo nao kana tukagutwarithia ciana citu na mbere ni tondu wa migambo turaigua kana ni tondu wa migambo ya andu Mwathani Ngai witu aratucaithia gukinyira nginyo-ini cia kira guikata kwenda gwake tondu wanakorwo ringi mundu ara ni mundu muhoi muno na ni maraumiranitie ngoro ya Ngai no ni thiini wa nyumba ya Ngai na akora na ndungata ya Ngai no ni tondu muoroto wake ndari haria ni undu wa cociririo kwi Mwathani kana ndari haria nigetha onarie andu njira ya muoyo haria ni tondu ni undu wa biacara no gukorwo ni ahetithia mundu warugamite wega agatuika wa gucoka na thutha Mwathani Ngai tuheogoci na andu aingi ni mekorete hatikaini cia muthemba uyu o magithie kumathia kana makagwathikira mugambo uria wa Ngai maiguire ati ni Ngai wagwitire na niwe turite twararite nawe no ni tondu waigua handu hana hena munabi kana kundu kuna kwina munabi kanitha muna niguo uhoyagwo Ngai muno makiria ri uka lose focus ugathie gotha ni wekora hatikaini ya undu ona utangihota kwiruta Mwathani Ngai tuheogoci na makiria ndu inyu mwendete kurathirwo kana mwendete kurwo maundu manyu Ngai aramuteithia na roto no ndeithia nigetha tumenye haria turengirie maguru maitu ri kana kuria tuthiaga ri Ngai ni aronekana kuo Mwathani Ngai tuheogoci ririkana mundu uyu munabi mundu uyu mukuru ri niguo aretwo munabi ni tondu hau kabere ri ari munabi no he handu hakinyire njira ciake na cia Ngai cigituika cia kuranwo na ni hoka nake Ngai ni ambararia mundu ungi mundu munini uria ehokeire ti ni ugutwarithia kiugo giake na mbere kana uria ehokeire ni ugutwara ndumiriri iria akumwihokera ri no ni ukania hengicio ni ndu wa mundu uyu mukuru ni andu aingi muno andu anini mena iheo nginya ciohunjia no ni tondu wa kuria maingiririe maguru mao magakora kiheo kiu na gitingiruta wira Mwathani Ngai tuheogoci makiaga guthina mbere na guthikiriria mugambo wa Ngai kana makiaga gwetera ihinda ria Ngai riria riagiriire kana makiaga guthie kumathia kirira hari Jehova Ngai Mwathani Ngai tuheogoci undu ni uraturuta lesson njega muno uhoro wa kugiaga na undu ucio wa kumathagia kirira hari Ngai ati ona wareherwo ti ndumiriri ciothe ciriukaga ugaciitikia ni ubati wona wareherwo ndumiriri ukagia na ihinda ria guthii mbere ya Ngai nigetha umenye kana ni ma ndumiriri ino yumite na kuri Ngai kana ndumiriri ino yumite na ku Mwathani Ngai tuheogoci na nikirona andu aingi ni morite kana ona hunjia aingi ni magwite ni undu wa guthikiriria ndumiriri cia andu makaguthikiriria cia kuma na kuri Ngai Ngai arotuteithia na tuhe ugi wa gukurana na tugie na horo cio wa kwiriria kumumathia no ti kumathia andu mandiko ma Ngai maturaga ati Ngai witu ni Ngai wi wiru our God is a jealous God Ngai witu ni Ngai wi wiru na da kompita kana mundu wothe
Maandiko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 3 and verse 17 kana kĩambĩrĩria 17 kĩambĩrĩria 3:17 Uburi nani thĩinĩ wa maandiko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 3:17 Maandiko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ, tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ketuthome atĩ ketu concentrate na hiyo part A. Kĩambĩrĩria 3:17 reke njokere rĩngĩ. Ningĩ akĩra Adamu onake atĩrĩ, tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ. Nĩ maandĩko tũĩ mũno, nĩ maandĩko they are very familiar to us. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire Adamu na akĩmũiga thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni, hena mũtĩ warĩ mũgũnda gatagatĩ na akĩmwĩra ndũkanarĩe mũtĩ ũcio. Mwathani Ngai tũheo goci. No nĩ hacokire hagĩũka mũndũ ũngĩ na nĩ ũgwĩtwo Hawa. Mwathani Ngai tũheo goci. O ta ũrĩa tuona thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Athamaki wa mbere 13 na mũhari ũcio wa 11 atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ hoka mũndũ ũrĩa nĩ Adamu aigwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni nero mũtĩ wa mũgũnda gatagatĩ-rĩ ndũkanaũrĩe. Ũcio nĩ Ngai we mwene wa mwarĩri akĩmwĩra ndũkanaũrĩe. Nake mũnabii ũyũ mũndũ wa Ngai-rĩ, mũndũ ũyũ mwĩthĩ-rĩ, nake nĩatũmwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Bethieli, nerwo thĩinĩ wa itũũra rĩu-rĩ ndũkarĩe kĩndũ thĩinĩ wa itũũra rĩu kana ũnyue na ndũgacokere njĩra ĩrĩa ũkĩire. No nĩ hoka mũnabii mũndũ mũkũrũ amwĩra atĩ ona ndĩ mũnabii wa Ngai na nĩ Ngai wa njĩra atĩ ngũhũndũre tũthiĩ nawe gwakwa ũkarĩe na ũkanyue. Nake Adamu hĩndĩ ĩrĩa Hawa okire akĩmwĩra arĩe mũtĩ wa mũgũnda ũcio, mũtĩ itunda kuma mũtĩ ũcio wa mũgũnda gatagatĩ-rĩ, nake agĩtuĩka wa kũũrĩa. Akĩagwathĩkĩra mũgambo ũrĩa aiguire wa mbere wa Ngai, agĩthikĩrĩria mũgambo wa Hawa. Na thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai kuma hau kĩambĩrĩria, kuma hĩndĩ ĩrĩa Adamu arĩire mũtĩ ũcio warĩ mũgũnda gatagatĩ, nĩho ngwatanĩro yake na Ngai yagĩire na ngabu. Na haha nĩho kana hagĩa mũnabii mũndũ ũyũ mũkũrũ na mũndũ ũyũ mwĩthĩ, na nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ mwĩthĩ nĩaiguire mũgambo wa Ngai, no nĩ tondũ nĩhoka mũndũ ũngĩ nĩatiganĩria mũgambo ũyũ wa Ngai-rĩ, naguo hakĩgĩa na njatũkano gatagatĩ gake na Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. O ta ũrĩa na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩatũmbire, na mũthenya wa ira tũrarĩria ũhoro wa gũkorwo tũrĩ mũgũnda wa mũthabibũ, na muoroto wa Ngai agĩtuĩka thĩinĩ wa mũhuro wa riũa-rĩ nĩ tũmũkenagie na twĩkage maũndũ marĩa marĩgociragia rĩĩtwa rĩake. No tuokire tũkĩgwatĩra thĩ na maũndũ mayo, tũkĩoya mawaganu mothe makorwo thĩinĩ wa thĩ, naguo waganu ũcio kana mehia macio-rĩ magĩtwamũrania kana magĩtweherithania na Ngai. Ngwatanĩro itũ na Ngai ĩkĩgĩa na njatũkano. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo nĩrĩo twĩtĩkĩra tũkaigua mũgambo wa mbere, na ngũria mũgambo wa mbere nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩathĩkĩra. No mũgambo ĩno ĩngĩ ĩkoragwo ĩ matũhũhũ, kana nĩ Saitani akĩenda lose focus, kana akĩenda gũkwamũrania na Ngai waku. Mwathani Ngai tũheo goci. Rekei tũmenyage mĩgambo ĩrĩa tũrathikĩrĩria, rekei tũmenyage mĩgambo ĩrĩa tũrathikĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Reke twambe tũikũrũke hau maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 20 twĩra thĩinĩ wa mũhari wa 19, tondũ ũcio agĩcokania nake na akĩrĩa irio gwake mũciĩ ona akĩnyua maĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte metha-inĩ ũhoro wa Jehova ũgĩkinya. Mũhari wa 20, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte metha-inĩ ũhoro wa Jehova ũgĩkinya, he mũnabii ũcio wamũhũndũrĩte agĩkĩarĩria hau na mũgambo mũnene, akĩra mũndũ ũcio wa Ngai woimĩte Juda ũũ, Jehova oiga atĩrĩ, kuona atĩ nĩ ũregete
uhoro uria waheirwo na kanua ka Jehova ukaga kumenyerera watho uria Jehova Ngai waku agwathire no ni uhundukire na waria irio ona wanyua mai kundu kuria akwirire ndukanarĩa irio kana ndukananyue mai ri kiimba giaku gitigakinya mbere-inĩ ya thoguo. Mwathani Ngai twaheo goci twimenyagĩrĩre muno na tukorwo very much cautious. Nĩigua mundu munabii mundu mwĩthĩ niwe watũmĩtwo nĩ Jehova na agĩtwara ndũmĩrĩri ya Jehova amwathĩte. No haha hena mundu munabii mundu mukuru uria ngwatanĩro yao na Ngai yakinyĩte handũ ĩkagĩa na gap, nĩoka nĩamũnyita na nĩamũhũndũra amwĩra athiĩ gwake akarĩa irio na akanyua agĩtuga mundu ũcio wa Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Na rĩrĩa atugire mundu ũyũ wa Ngai rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũikũrũkĩra arĩwe. Nĩona muoroto wa mũnabii ũyũ mundu mũkũrũ rĩ, uma wa kũhĩtithia mundu ũyũ mwĩthĩ na nĩ succeeded tondũ nĩ ahotire kũmũhĩtithia na akĩmwĩra acokane nake nĩgetha akarĩa irio na akanyue na akĩthiĩ na akĩrĩa na akĩnyua. No nĩ tondũ mũnabii ũyũ mundu mũkũrũ nĩ atugire mundu ũyũ wa Ngai, naguo roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mundu ũyũ wa Ngai rĩ, kana akĩgaĩrwo a portion ya roho wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wake ũgĩthiĩ harĩ mũnabii mundu ũyũ mũkũrũ, na ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũikũrũkĩra ĩkĩmwĩra ĩra mũnabii mundu ũyũ mwĩthĩ, nĩ tondũ nĩagararĩte watho wakwa kana nĩaregete kũigua uge wakwa rĩ, ndiramwarĩirie kuma kanua-inĩ gakwa atĩ wona thiĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Bethieli rĩ, ndakanarĩe na ndakananyue, no nĩagararĩte watho ũcio. Mwathani Ngai twaheo goci. Ũguo kĩimba gĩake gĩtigakinya mbĩrĩra-inĩ cia thoguo. Atĩ kĩimba gĩake kũrĩa kaburi kũrĩa andũ a family, tondũ nĩ njũĩ thĩinĩ wa families nĩ kũrĩ kũndũ andũ mathikaga andũ ao. Ũguo nĩ tondũ nĩagararire watho wa Ngai rĩ, kũrĩa andũ ao mathikaga andũ kana kũrĩa andũ aya a Juda makoragwo na kaburi cia gũthika maithe mao rĩ, kana kũrĩa maithe mao mathikĩtwo rĩ, akĩrũgwo akĩrĩa kĩimba gĩake gĩtigakinya thĩinĩ wa kaburi kau. Ũguo ngĩrora ndacokire thĩinĩ wa Juda kana ndacokire thĩinĩ wa bũrũri wa Juda nĩ tondũ akuĩrĩire thĩinĩ wa itũũra rĩa Bethieli. Mwathani Ngai twaheo goci. Na ngĩrora mũhari wa 22 rĩ, tareke tũcokire mũhari wa 22 hanini nĩgetha ngũrĩra ndĩrenda naguo, no ke tũcokire kuma hau 21 reke tũcokire kuma 20 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte metha-inĩ ũhoro wa Jehova ũgĩkinya he mũnabii ũcio wamũhũndũrĩte agĩkĩaria hau na mũgambo mũnene akĩra mundu ũcio wa Ngai woimĩte Juda Jehova oiga atĩrĩ, kuona atĩ nĩ ũregete ũhoro ũrĩa waheirwo na kanua ka Jehova ũkaga kũmenyerera watho ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire, no nĩ ũhũndũkire na warĩa irio ona wanyua maĩ kũndũ kũrĩa akwĩrire ndukanarĩa irio kana ndukananyue maĩ rĩ, kĩimba gĩaku gĩtigakinya mbĩrĩra-inĩ ya thoguo. Mwathani Ngai twaheo goci. Tũngĩcoka tũrĩa thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10 mũhari wa 42. Mathayo 10 mũhari wa 42. Mathayo 10 mũhari wa 42 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie hau 40. Mũndũ ũrĩa ũkamwĩtĩkĩra inyuĩ nĩ niĩ etĩkĩra, na ũrĩa ũkanjĩtĩkĩra niĩ rĩ, nĩ etĩkĩrĩte ũrĩa wandekirie. Mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra mũnabii tondũ tũcokere rĩngĩ mũhari wa 40 sorry. Mũndũ ũrĩa ũkũmwĩtĩkĩra inyuĩ nĩ niĩ etĩkĩra. Aya nĩ arekio. Mũndũ ũrĩa ũgetĩkĩra arutwo acio a Jesu kana arekio a Jesu Kristo rĩ, nĩ Kristo we mwene etĩkĩra, na ũrĩa ũkanjĩtĩkĩra niĩ nĩ etĩkĩrĩte ũrĩa wandekirie. Hĩndĩ ĩrĩa
mundu ule ureketio ni Ngai kana mundu ule ureketio ni Jesu Kristo wa mwetikira ri wetikira Kristo na riria wetikira Kristo ri ni witikirite uria wa mutumire na niwe ithe Ngai. Wow, mundu uria ogwetikira munabii tondu ni munabii ni akahea utungata uria munabii uria uheagwo munabii. Mwathani Ngai tuheagwo ci ati no ngigetikira munabii utungata uria uhetwo munabii ucio ri kana unabii uria wina mundu ucio kana wina munabii ucio ri ni ukaheo. Wow, ketusokera muhari wa 40. It's an amazing word. Ni kigo kina hinya muno na he kaundu ndirenda nigetha utakwo mandiko maya nigetha ugie na gukurana. Mundu uria ukumwetikira inyue nini etikira na uria ukanjitikira nie ni etikirite uria wandakirie. Mundu uria ugwetikira munabii tondu ni munabii ni akahe utungati uria uheagwo munabii. Ati hindi ria wetikira munabii wa Ngai onabii ucio wi thiini wake onawe ni uheagwo. Na nikio twathoma muhari thiini wa ibuku ria 1 Kings chapter 13 hala tugikia hakwi morali wa 20 tuona ati hindi ria munabii wa Ngai ri Eli ni munabii mundu yo mukuru ahondoke athi akaria irio na nyue gwake ri onabii uria wari thiini wake ukigairwo munabii mundu yo mukuru. Mwathani Ngai tuheagwo sorry. Uguo hindi iria wanyita munabii kana ndungata yothe ya Ngai ri wamenyita ugeni kana wa mutuga ri utugi ucio onaguo kana kiria gi thiini wake ri ona ni tuka wa gukigaya. Mwathani Ngai tuheagwo ci mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri na uria ogwetikira mundu muthingu tondu ni mundu muthingu ni akaheo utungata uria uheagwo mundu muthingu. Mwathani Ngai tuheagwo ci wona wetikira mundu muthingu ri utungata uria uheagwo mundu muthingu onawe ni ukaheo. Nao andu aya anyinyi ri mundu o wothe ukahe umwe wao ona ari gikombe kia mai mahoro anyue tondu ni murutwo ndakaga kuheo utungati wake ona atia. Mwathani Ngai tuheagwo ci uyu ni ugai uria tugayaga kuma kuri aria tutumiirwo kana kuma kuri ahunjia matutungatagĩra. Mwathani Ngai tuheagwo ci ona murori wakwa ni njui he haria uthiaga kana he githima kiria uthiaga kunyua mai. Riria watuga ndungata iyo ya Ngai utungata uria wi thiini wake na ni tukaga wa kugaithirio. Mwathani Ngai tuheagwo ci uguo ona ungisamania na munabii urarathana ritwa ria Jehova no ndamui ararathana roho wa maheni ri roho ucio nayo gatuika wa kugaithirio. Mwathani Ngai tuheagwo ci Ngai aratuteithia na ngigeria emphasize about muhari wa 42 ri andu aingi muno ni mendete ati o haria wathii kana haria wakora hena ndungata ya Ngai ri ukaigirirwo moko kana ukienda guthi kuhoerwo muno. Reke tutongoragio ni mandiko maya ma Ngai ni tondu nike tucokire muhari ucio wa 40 ndenda murori wakwa woni getha ugie no ta ukucio ndiragia naguo ndirakwirire ni kuhigania turahigania nie nawe tuhigie ni kiugo giki kia Ngai nigetha tutie gutuikaga andu akuheneka na gukunja kana tutie gutuika andu akuhingicio tondu andu aingi muno mekorete moko-ini moru kana magakora ni mahingicirwo matakumenya. Na mandiko maya ni marari wega muno. Reke tucokire muhari ucio wa 40 turike nginya hau 42 ngurikie na mandiko maya. Mundu uria ukumwitikira inyue ni ni etikira na uria ukunjitikira nie ni etikirite uria wandakirie. Mundu uria ugwitikira munabii tondu ni munabii ni akaheo utungati uria uheagwo munabii na uria ugwitikira mundu muthingu tondu ni mundu muthingu ni akaheo utungata uria uheagwo mundu muthingu. Nao andu aya anyinyi ri mundu o wothe ukahe umwe wao ona ari gikombe kia mai mahoro anyue tondu ni murutwo ndakaga kuheo utungati wake ona atia. Mwathani Ngai tuheagwo ci Ngai arotuteithia na tuhe roho wa gukurana kuria tukinyithagia maguru maitu kana andu aria tutugaga
nĩ tondũ angĩkorwo ũngĩtuga mũnabii ona reke heane ngerekano ta rĩu nĩ Farisa no athiĩ thĩinĩ wa kĩgongona na mũndungatĩri ratungata thĩinĩ wa kĩgongona kĩu waingĩra rĩ ena roho wa ũmaraya thĩinĩ wake rĩ rĩrĩa wamũtuga kana rĩrĩa wamũhe onakorwo nĩ gĩkombe kĩa maĩ rĩ kana nĩ wathi nĩ waruta arĩ gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kana ona mũhothi waku rĩ ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wake kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake rĩ nĩkĩo agũkũgaithĩria ũguo kona mũndũ arĩ na roho wa ũmaraya no nĩ tondũ nĩ athire handũ hana na akĩruta gĩcunjĩ gĩake nawe arĩ na muoroto warĩ mwega ũgakora mũndũ ũcio nĩ inherit roho ũcio wa ũmaraya kuma harĩ mũndũ ũrĩa Mwathani Ngai tũheo goci ũgakora mũndũ ũcio nĩ arĩ mũndũ wĩkĩo mũno mawĩra-inĩ make kana mĩkĩra-inĩ yake ya maũndũ no nĩ tondũ acemania na mũndũ wĩna roho wa ũgũta kana mũndũ ũtendaga kũnoga kana ũtendaga kũruta wĩra no nĩ tondũ wa kĩrĩa aneana kana ũtugire tiga mũndũ ũrĩa rĩ ũkona nĩ amũkĩrithio roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa akorwo arĩ na roho mũũru rĩ nĩguo twamũkagĩra Mwathani Ngai tũheo goci Ngai arotũteithia atĩ we ũkiumagara ũgĩthiĩ ũkaigĩrĩrwo moko ũgakũranaga nĩ moko marĩkũ macio waigĩrĩrwo nĩkĩ wagaithĩrio kuma kũigĩrĩrwo kwa moko Mwathani Ngai tũheo goci Ngai atũteithie na tũgĩe na roho wa gũkũrana woi Mwathani ringone no tũiguĩre tha reke tũgĩe na roho wa gũtaũkwo reke tũmenye atĩ kĩrĩa tũrĩgayaga kuma kũrĩ andũ acio wĩhoke Ngai no mwĩhokerera mũtũrĩre waku mwĩhokera maũndũ maku mothe mwĩhokera mĩthiĩre-inĩ yaku yothe rekei tũtige gũtuĩka andũ a gũtuĩka diverted kana kweheria njĩra-inĩ cia Ngai nĩ andũ arĩa tũracemania nao kana nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩrĩa tũraigua Mwathani Ngai tũheo goci Ngai witũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na ameni na nĩ tondũ nake Ngai ndahana mũndũ wa mũhuro wa riũa atĩ no ahenanie kĩrĩa akwĩrĩire no nginya gĩgatuĩka gĩa gũkinyĩra thĩinĩ wa moko maku wona watũũrio thingu na ũtheri na ũhoro wa ma thĩinĩ waku Mwathani Ngai tũheo goci Ngai arotũteithia na atũteithie gũkũrana rekei tũikĩrie na ngĩcokereria nĩ ngũcokeria na ndũmĩrĩri cianyu wow
muthia wake agiuka agigusharia agiguthambia na maithori akiuna shufa wake agikuaka maguta agikura na nywele ciake akiruta igongona riake kirene kionogo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ukimenya tene mumaraya Jesu amenya uguo ukiarĩrĩria mutumia okira gikorora akimenya wewe mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria atiriya ngarikia toro wakwa guku thiri ni ngomboka na mathagu we ni ukomboka mithiire yaku ri ni gwitikiritio gwakorwo kina rwimbo rwa theru Mwathani Ngai tũheo ũgooci ni ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu thĩinĩ wa mwena wa YouTube harĩ mũndũ wetwa wa Ithera wa Njĩra akanjĩra Ngai ndeithia na ũhe kũnyiha na wathĩki njakanjĩra amen woi Ngai ndekera kũrĩa nina ndanahũthia mũgambo waku yakandikira mwenzake kama ni Genesis 3:17 kanjira amen waga kuigwa mugambo wa Ngai ulikuaga ta kĩrimũ ni kuhuthia hau nima Matthew 10:42 wow amen woi Ngai akũrathime ndara ndũmĩrĩri yaku Ithera wa Njĩra Ngai ndeithia na ũtũhe wow marajira amen Ngai mũrathime na mwĩke wega tuone comment mũno ũcio ũngĩ Oi, ogakajira Nancy Nyambura through social media. God have mercy on us. Your people they have lack knowledge. Agi mani niroku FB ogiguaga ogitondu nituso ndekagira arata aku ta muthamaki Sihoni uria ukaga mbere yaku aka block your blessings. Pole kwa network. Hallelujah. Omuthi uyu demo kore na gwetwo mwana wa Ngai Ngai akũrathime na gwĩkega ũgĩtua macio magũkũra kana gwĩka na njĩra cia Ngai agwĩka wega nĩ kwaga gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai ndeithia Ngai gũkũra na ndũmĩrĩri yaku Jehova yakanjĩra amen Susan Njora akanjĩra nĩ koragwo ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ũhoreru na nĩ koragwo na confirmation kũrĩ kuri uratwarira nake gikajira asante sana asante Ngai ndeithia gutaukagwo ni ndũmĩrĩri Ngai arotũteithia gutaukagwo ni ndũmĩrĩri ciake ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwĩhokeku na rekei tutigage kuoya ndũmĩrĩri cia Ngai ũguo tari ũndũ wa kawaida ni tondu this is the voice of God ni hinda itu kana ni hinda Ngai aratwarĩria nigetha kuria tumite njĩra-inĩ ciake tutikia kumũcokera Susan Njora kanjĩra amen ukanjĩra karibuni nyote wapendwa Monica Monique ukanjĩra Scotland ukanjĩra well tuned Philomena Twala ukanjĩra tuned Monica Jerry ukanjĩra hallelujah umetubariki sana Ngai amũrathime Monica Jerry ukanjĩra amen wow ndona ndũmĩrĩri cianyu nimetumite ndũmĩrĩri nyingĩ wega na Ngai aramũrathima na mwĩke wega mũgĩtua matua marũmu na matua mega magũtungatĩra Ngai ũyũ nĩ tondũ gũtungatĩra Ngai ndũkoragwo ũrĩ ũguo ũndũ wa tũhũ na wĩra wa Ngai nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno ngamera atĩ wĩra wa Ngai ndũhanaine na wa ũkombo ona hanini nĩ ũrĩ marĩhi kana nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa Ngai yokaga agacamania nawe na agacamania na mabataro maku no mwana twatũraga ũhinyĩrĩirio mũno kana rĩmwe hĩndĩ tũratungatĩra Ngai rĩ nĩ tuonekaga tarĩ ũrimũ kana tũkoneka ta tũteciragia no gũtirĩ ũndũ wa bata no ũkoragwo wĩ mwagĩrĩru ta hĩndĩ ũratungatĩra Ngai Mwathani Ngai tũheo ũgooci ndĩrona mathaa makwa mathiĩte ndĩ hakuhĩ kwĩrwo nĩ camera person wakwa kana producer wakwa njĩrehera mathaa maku nĩ mathire Mwathani Ngai tũheo ũgooci nĩngua mweke wa gũcokeria Theophilus Media Limited Fraternity ngatho nĩ gũtũhe kanya kau nigetha tukage hathi ni wagĩtuba kĩa Jehova nigetha tumenye maingĩ marĩa Ngai aratwarĩria na ngacokeria my producer ngatho niwe Jimmy Kĩongo mũthenya wa ũmũthĩ na camera person nake nĩ MC Mjango
Wow, ala mutamwetagwo MC Mujango. Ngai murathime na mwike wega ni ndu akugacirithia tabarĩra ĩno na mũgatũma ĩkorwo ya majabu. Ngai aramũrathima na mwike wega. Tuna rũciũ mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tũrĩcemanagia na thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtuamba kĩa Jehova kuma thaa 8 nginya thaa 10 kuma mũthenya wa Jumatatu nginya mũthenya wa Friday. Ngai aramũrathima na mwike wega. Naguo wega wa Mwathani Jesũ Kristo uria utamenyekaga utarie na wendo wake na ngwatanĩro Roho Mũtheru ikawa na inyuĩ rĩu tene na tene. Amen, amen. Bye bye. Tuna rũciũ Ngai enda. Yesu we mwarĩrĩria, Yesu we
mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.